Uici wa mahiu ituura-ini ria Mang'u Gatundu ya rugongo utigite Aikari na hahu na kimako, kuna aici a ng'ombe ni makoretwo makimanyamaria kwa ihinda riu. Cucu Esther Wambui agitara hathara thutha wa ng'ombe ciake ithatu kuiywo. Nie ndiaiguire makiruta na magithinjira gwakwa mikorobia-ini ng'ombe ithatu. Ndacokaga kumenya rucini mukami agithii gukama. Ng'ombe ici nicio irari mwihoko wakwa tondu nicio ndirendagia ngendia karia. Wambui ti wa mbere gukorwo akiiywo mahiu make, kuna uici wa ng'ombe ni ukoretwo ukihanika itura-ini riri, kuria Aikari maugite gutire mundu uri waikio ngono kuumana na uici ucio. Riu iyo ni hathara nene. Ngaiga tutikenete ni ndwa Giiko kiu. Ya thirikari ituteithie na ugitiri guku itura ria Mang'u Gatundu tondu ni guthuku ni ndwa mikora. Aikari riu magikaira thirikari gutigirira ugitiri mwena uyu ni wagacirithio. Handu-ini ha Kameme TV mohoro Gitau, njitagwo Muthoni wa Ndegwa.